Icera ria mutongoria wa kiama kia DCP uria niwe wari munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua guku tauni-ini ya Kiambu rietereirwo na uthethukine mungiki kana ni muingi wa andu a Gikuyu aria kuma rucini kuma na wagagu ati ni gukwakitio meki barabara na ngari igakorwo ikihingiririo kuingira no thutha woguo ahuri biacara muingi wa Gikuyu wakorwo makinyitanira na borithi na kuhingura barabara icio na thayo gucokereria kwa ihinda riri nete biacara nyingi ni ihingitwo ene magitigira gukorwo magitharikirwo no muingi ni wiyumiritie na namba nene magoka thiini wa thiteji ya Kikuyu kuria marerigirira ati mutongoria ucio wa kiama kia DCP ni gukorwo akiingira ndegeka o yothe kumagia cia rucini ni nyuma wa mbere gukinya hau hamwe na ngari ire thutha wakwa kante iyo twakora haria imwana ciarite mahiga barabara yothe na ingi cia iguru kuma kuri iguru mauma na miti ya icembe yuma na micumari teno mena yothe iri riu meguka makihuraga tairi cia ngari yakwa enyewe mahurire tairi kenda ya muthuri ucio ungi hau tairi 4 ino nayo mahura tairi 2 iri ingi kuria nayo ina tairi makiria ma 6 riu uguo niguo guthire mathaa macio ma uhuthuri wa gunci ti mwega na tutithiete wega tondu o mundu ni ari andu aria mamuboraga riu uria akihuthira gunci ri nake uria ungi auge ena andu ake no marenda kwiyuriria ri na marenda kuhingura mabiacara ciao ri ciao muthenya ri guguthia atia tondu wa mathaa macio ma rucini aikari a Gikuyu nio mokire matereba a bathi na makanga a Gikuyu nio mokire niguo matuteithia nginya bare no yahinguka mathaa macio ma rucini na handu wakwa waheo ciringi cio 500 ri ni wari umuthi rucio no waga uguthie ku ithe tu icio kwanjiriria manjie gubora andu barabara-ini na njira ya mwico no gikuo koguo matige kuhuthira advantage ya matige kuhuthira advantage iyo biu ni matwakire iganda okorwo ni makwenda matwakire iganda anake mone mawira njitagwo Gĩcia wa Kĩhĩko andi ndereba bara ĩno na kire mari aingi muno uguo ndungihotire guthie mauma na muti wa icembe wena micumari uhuririrwo micumari ru makuguthaga tairi na mutwe magutha tairi igaturika mamigutha ringi igaturika riu matura maguru ma mbere ri ngari ndingithie na imwana icio ciuma nyingi amacoka maingira ngari-ini thiini tutire kindu na matuona haha tutire ki tuma na shopping tuna na mbeca thimu ni ciathie uguo niguo guthire uguo niguo tweka ati kwa majina naitwa Bernard Yegon. Mida ya saa 11:30 tulifungua barabara pale na vijana tusiwajua wakafunga barabara, wakakuja na miti za jembe zilizo na misumari, wakatupora, wakadunga magurudumu za gari, wameleta uharibifu kubwa sana pale. Hadi saa hizi hatujatoka pale, tumekwama, hatuna usaidizi wowote kutoka kwa serikali. Nia yao ilikuwa hiyo sasa. Gani sasa? Barabara zifungwe. Hatuwezi sasa kwa nini, shida ilikuwa nini? Kwa sababu walikuja wakapita hivyo moja kwa moja wakipora wananchi walio kwa magari, wakidunga magurudumu za magari wakienda hivyo. Riu ahuri biacara guku tauni-ini ya Kikuyu marauga mahingite biacara ciao kwa ihinda niguo thutha wa icera ria mutongoria uyu makorwo makimuthikiriria na maigue uria ndumiriri iri arehera andu a Kikuyu macokererie mawira-ini mao guku ugitiri ukinyitiririo ni kuona borithi mari thiini wa ringiriro o riothe ria tauni ya Kikuyu gutigirira barabara ndikuhingwo na riria hi mutongoria uyu arikorwo agiuka ni ekunyitwo geni na akorwo akiariria aikari a guku tauni-ini ya Kikuyu na gicigo kia umbunge gia Kikuyu ona thengia ya mihitwa kana kwihitanira gwa gatagati ka mumbunge wa guku uria niwe mutongoria wa ingi bunge-ini ya bururi Kimani wa Icũng'wa na mutongoria uyu wa kiama kia DCP ni tuguthii na mbere tugikimwiraga uria kuregariura thiini wa tauni ya Kikuyu maundu-ini kana mathaa maria mangi mothe makoretwo marumaniriire handu-ini ha Inooro TV kuma guku ni tauni ya Kikuyu nie njitagwo Charles Gikunga.